atĩrĩ, tondũ nĩ ũremetwo nĩ kũmũtwara gwa cibũ, niĩ nĩ nikuoya magũrũ thi gwa cibũ ndĩmwĩre gũkũ ti gwa thirikari. Ta kĩmenye John araikara gũkũ. Twarĩkanĩra atĩrĩrĩ, na Martin my agũikara. words are final. Ũkĩra ũndehere gĩa kũrĩa. Nĩ sawa. Mwendwa wakwa, gũtirĩ thĩna ũtaumagwo. Mi nitaenda kwa chief. Ĩĩ, nĩ tũkuona. Karibu. Karibu my sister. Ngai. Nima ndukanjĩre kama ũyũ ma akwaragia ma. Wanja ũngĩka atĩa ũma? Wanja nĩkĩ biũ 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 ma ĩno nĩ mĩtugo ĩrĩkũ wanja witũ? Nĩkĩ kĩratũma wĩke ũũ wanja? Uma ingĩka atĩa mwarĩ witũ ma? Ingĩka atĩa? Mwana ũrĩa ũkĩte nake gĩcagi ma wanja. Arabu ũyũ nĩ mwana ũngĩ ũrarogota bara ũrenda gũtũ. Matina ũru ma, matigakorera matina ũru na tikwenda gwakwa na nĩwe tikwenda gwakwa ma. Wanja biũ biũ ma nĩ waremirwo nĩ kũrera John. Ũyũ nĩwe ũkũhota kũrera. Ngai ma, ũkĩũĩ thĩna wakwa ma. Nĩũĩ thĩna wakwa Shiro ma. Karenge nĩ egwĩtĩkĩra mwana ũyũ wanja ma. Ma nĩ ngwaria nako ma. Ui, niĩ ndakonire ũguo mangĩkenda ma, Shiro witũ. This week's hot games on Shabiki.com. Play your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Rũciũ rũgacĩru rwakagwo mĩthingi-inĩ ya wonjoria wa ũmũthĩ. Naguo ũthundũri ũgatwararamĩria megutha ma gwĩka maũndũ manene. Ndutaga wĩra wa gũthondeka engines. Tũthondekaga organic fertilizer. Ndutaga wĩra wa gũthondeka maguta ma kũrĩa. Ũgĩ wa ũndũire na wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩnene ũgĩtũmĩka gũthondeka indo cia bata. Nĩ thundũrĩte ngari. Niĩ wĩra wakwa nĩ wa gũthondeka fountain ngacinyitithania na aquarium. Tũcumaga mĩgeka, ikabu, ũcio nĩ mũrĩngĩti. Nyitanagĩra na Ng'ang'a wa Njoroge wandandũke na ũhĩge makĩria o mũthenya wa kerĩ thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Kwa majina ni Maria. Ukitaka kupata wimbo huu kama sikiza timu yako, bonyeza star 811 star 447 hash. Naamini ya kwamba wimbo huu utakubariki. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Bwana Chief. Hey, Mr. Karenge. We? Hey. Kawaida ni atia we. Ni mali ya serikali. Mali ya serikali. Nakwambia leo karibu. Asanti. Ni wandaire. Sifu. Woima naku. Atiriri. We. Ina ndatigirira ndagutuma na haria. Riboti wa hena rimwe na ngikwira uke. Kiri mwaka wa gatandatũ. Nĩwatigire njohi. Oh. Njohi ndũrĩ watiga? Haiya. Nĩwatigire ũngĩona ũguo ũnorete rĩ. Nĩũtigĩte na gĩthithi. Na gĩthithi. Na tuge nĩ mwathani. Mĩaka ĩyo? Ĩtandatũ. Maica? Rĩu ĩ, maica no tũtindĩkĩte. Wĩra no tũrakĩruta nĩ ũrakĩona. Watigire ndĩ assistant chief. Rĩu wĩ chief. Kwa ndĩ senior chief. Rĩu rĩ, ndĩ senior chief. Senior chief. Ndũrakenio nĩ ũhoro ũcio? Atĩ gũkenio. Rĩu tũkiumania ũguo tũgũtwarana wĩna kĩraũni. Haiya, ndweterere. Na mĩthako twanathaka. Ĩni. Ĩtandirikania atĩrĩrĩ, Shiro. Shiro. No mũtũra-inĩ. Rĩu wanjokia kũ we? Shiro. Cirũ rĩ, okay, tũtiatiganire no ngwĩciria rĩu nĩ ũndũ wa distance rĩ, nĩ andũ nĩ mathiaga makoranwo. Okay, tondũ ndenguo nĩ athianga Saudi Arabia ngakũ. Rĩu no igua rĩu. Rĩu ningĩ tũthabarĩ tũu rĩ, na no contact na Dubai rĩ, Dubai rĩ. Rĩu nĩwona rĩu tũkũhana ta tworanwo. No nĩ njigua nĩ agĩire mbia we, ciringi enayo. Na iria nahũthĩra ciaku ndwanjia gwĩtia. Rĩu rĩ, Ndũmũ. cia atumia nĩ cia atumia reke ngwĩre. No citũ nĩ citũ. Haiya. Atĩrĩrĩ. No ũrĩa twarĩ nake. Ona ũrĩa ũngĩtiga. Anjikagĩria nawe then. Haiya, nĩ agwĩkagĩria? Athire UK. One. Anyway, no wega. Macio nĩ tũgũka. Tũgũcoka tũgwĩka ũguo ĩ. Reke tũke kĩrĩa gĩtũmire njũke ũmũthĩ. Niĩ ndirauga nĩ ũru kũndeithia mwana wanja, na ndirauga nĩ ũru kuona mwana, no ta Kĩmaki wanja ũrĩa weka ma biũ biũ ma twarĩra mwana ũyũ thirikari wanja witũ. Niĩ ndikwenda ũingatwo gwaku, ndikwenda ũrehere John mathĩna mũtũrĩre-inĩ wake, na ndũkagerie kũndehera mwana ũngĩ wanja ma niĩ ndingĩhota. Sawa, o ũguo tu na ndũkagerie na ndũkagerie o ũguo tu na ndũkagerie nginya kũhũrĩra thimũ, na ndũkagerie kwaria nani, ona John ndũkanagerie kũmũhũrĩra thimũ. Ngai ririkana nĩ tũciaranĩirwo ma nĩ sawa. Ngai mwathani andũ othe nĩ monjũrĩra Ngai ma. Oi Ngai teithia kana gaka gakũre ma. Gakĩendagwo nĩwe mwathani. Oi thengiũ tondũ no aheire ko. Ndingĩgacokia niĩ. Ndigũgacokia. Tũgũikara nawe nginya ũkũre ũkangũrĩra nyũmba kĩnene. Ndiagagũcokia. Ĩtiguo? Ĩtiguo? Yes, nĩ twambe tũthiĩ hau. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tũcemanie handũ Njuma. Tondũ ndatiga andũ magwetereire haha. Cia nyama. Na ndakĩigua karenge rĩtwa rĩrĩ kiro igũrũ no ndĩrakĩgeithageithio ũguo. Na mamaka mũno makĩnyona ndĩ gũkũ. Rĩu rĩ, ndĩna gathĩna. Mũtumia wakwa nĩ arĩga gũkũ. Ĩĩ, nĩ arĩga haha. Ena kana. Ena kana. Na ngĩmwe tũrũa. Mũikare na mwana ũcio. Nginya tũhote gũcaria mũciari wa mwana ũcio. Reke ngwĩre Cibũ. Ithuĩ tũkĩũĩ karenge mwenyewe. Tiga arĩ we ũcainĩte marũa macio. Nĩ akuonirie? Ingĩgũtwarĩte ũgakinya ndũngĩrĩ wĩra. Nĩkĩ? Atĩrĩrĩ, no ũcainĩre mũndũ mwana oke gwakwa na rĩu mwana ũcio atuĩkĩte kĩgio gwakwa. Kũringana na watho rĩ, ona ũkoria handũ hangĩ na wĩ mũrata wakwa rĩ, mwana ũcio rĩ, amũtwara either gwa cũkũ kana borithi rĩ, eragwo ambe aikare nake. Custody ĩkorwo ĩ yake. No rĩu gwa karenge nĩ kwagĩrĩire Masibu waregire gũikara nake nĩkĩ? Mũciari nĩ aracario. Meanwhile nĩ twandĩkĩte marũa gwa children, rĩu nĩguo moke mone mwana. Na Cibu o ũguo ũguo thirikari nĩ ndĩragwo guoko kũraihu. Ũrenda kũnjĩra mĩeri ĩyo ĩtandatũ matirĩ maranyita? Nĩ ekuoneka rĩ, hopefully ndingĩkwĩra nĩ rĩ, no rĩu reke twĩke ũguo ĩ. Meanwhile rĩ, na tondũ no tũgũkĩonana we rĩ, wĩruo rĩ. Ta reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe. Ndingĩikara na mwana ũyũ wa kũrogotwo, no ũcio ũngĩ nĩ ndaingatire. Atĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa wokĩte na mũtumia wakwa. Atĩ John akoragwo gĩcagi. Njoke njikare Niĩ ona ndirĩ ndaigua. Ndwakĩigua. Haiya. Ũhoro ũcio ũgũikara na Okay. We rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa andũ aya ndatiga haha raini-inĩ rĩ. Okay. Nĩ ũndũ wa andũ aya ndatiga raini-inĩ rĩ. We nyama na kĩrĩa. Hau rĩ. Na ndũkariganĩrwo nĩ Cibũ. Mwana ikara nake. We. Cibũ. We mũrata wa Sasa. ihinda inene. Ndũkĩre ngobia nyume nayo. Haya. Kana thiri ĩno ndĩreragwo nĩ weyo nĩ mũtumia wa Karenge. Niĩ mareke ngwĩre kamũyũ. Ndiũĩ na ndiũĩ na ndiũĩ nĩ atĩa ngwĩka mwarĩ wa maitũ. Atĩrĩrĩ Ciro, nĩkĩ gĩkũrakairie ũguo? Atĩ nĩkĩ kĩndakairie? Aratiga mwana gĩcagi agoka kũrogota mwana ũngĩ Nairobi arere. Ĩyo nĩ mĩtugo ĩhana atĩa? Kũu nĩ kwaga mũtwe kana nĩ kwaga hakiri? Yo ti mĩega. No your sister etuĩte Nyakiega rĩu gũkũ no kũrogota ciana agĩkũrehagĩra. Arehere ũ? Arehere ũ Kamũyũ? No agũkũrehera ũngĩ. Niĩ? No agũkũrehera. No njenjirie rĩtwa njage gwĩtwo Wanjirũ na njage gwĩtwo Wanjikũ. Njenjio rĩtwa na ndiũĩ ngũheo rĩrĩkũ. Tondũ wĩra wa gũteithia ndiraruta niĩ. Ũgĩtũrĩte na mwana ũcio mĩaka ĩyo yothe gĩcagi. Rĩu nĩ hĩndĩ ya gũkũrema? Oh, nĩ njikarĩte nake na nĩ ngũikara nake tondũ nĩ thakame itũ na tũtingĩte mwana witũ. Horera Shiro. Ona rĩu no agũkũrehera ũngĩ. Ũrere na akũrehere ũngĩ na ũngĩ. Ndoĩ ũcica. Mwana wa kũrogotwo. Arogotage na kũu akandehera niĩ. Ndere. Family yanyu mũkĩrĩ Nyakiega. No reke ngwĩre my brother. My brother, ũcio ndakũruta. Okay, inyuĩ mũtigwĩtĩkĩra kũmũrera. Nĩ mwaregire witũ. No wene nĩ mũkũreherwo. Ai, ithuĩ tũtikũrera ciana ciene. Tũtikũrera. Mũkũreherwo wene na mũkire. Ona mũtirona ũcio tarĩ ũndũ. Wamũbatara muoye mũinũke nake to ũcio ũngĩ ũrareraga. Tũtirĩ na bata nake. Yani Kamũyũ reke ngũrie, ndũngĩndeithĩrĩria tũteithie mwarĩ wa maitũ? Rĩu ndĩmũrere kana? Ũguo nĩguo kwaria. Mami, kaginya gũtarĩ nginya cai gũkũ. Ũkona gũtirĩ kĩndũ. Kamami. Ona ndũbataire kũheo. Nĩkĩ ningĩ mami? Ũrakarĩtie mũno. Haiya. Mũno. Kũnjĩtaga ũthomere? Ngũgwĩtaga nĩgetha ngũhe ũhoro tondũ niĩ ngiraga ndakorwo ũguo ngona ta meciria maku makomire. Rĩu rĩ, mũkaguo rĩ, tondũ ena mwana gĩcagi rĩ. Mami heana rĩtwa rĩega, mwĩte mũtumia waku rĩ. Niĩ ona nĩ kũnoga noga hakiri nĩwe tondũ we ona nawe ndimenyaga kĩrĩa waheirwo. Ndakũria atĩrĩrĩ, gĩcagi kwĩ mwana kana gũtirĩ? John ndaigire ikara gĩcagi. Oigire ikara gĩcagi agĩka atĩa gĩcagi? Waregire gũikara nake gũkũ nĩkĩ? Mami, athire gĩcagi kwa wa John. Na rĩu e gĩcagi no pressure mwaheire haha. Agĩthiĩ gĩcagi. Rĩu ningĩ no wanjia kũnyingĩrĩra na ũyũ. Na tondũ nĩ athire gĩcagi rĩ, ũteithio nĩ ũtũmaga gĩcagi? Rĩu mau mokĩra ha mami? Mau marokĩra ha? Rĩu rĩ, we nĩ nyona ta rĩu kuo hakiri. Tondũ rĩrĩ, mwana ũcio na kaba ngiri haha, ũmuonage e haha. Mami. Rĩrĩa ũrerwo ũtũme ũteithio gĩcagi rĩ, ũtũre ũmatungatage. Rĩrĩa akoragwo haha ithe ndoigire atige gũikara haha anjeherere. Mami rĩu tiga wĩ mami. Ũngĩka atĩa rĩu? Ti ũndũ mũnene gũkwĩra ũrĩa ingĩka. No rĩu mami rĩ, thaa ciothe nĩ inegene. Hatirĩ hĩndĩ ũkanjĩta haha twĩcirie ũhoro wa kũgaya indo cia baba. Tũragaya ũgaĩre rũrĩrĩ rũrũ ũrathiĩ kũrogota. Mami rĩu ĩhĩ. Ũcio wa gĩcagi wagũrie mũkaguo na mwana. Ĩka atĩrĩrĩ, family ya Nyakiega oya nginya ũyũ reki nĩ nginya cibũ nĩ aregete mwana ũyũ. No tondũ inyuĩ mwĩ Nyakiega rĩ, nĩ mũkũmuoya. Mama mama, niĩ nĩkĩ rĩu ngwĩka atĩa mwarĩ wa maitũ maniĩ Ngai mwathani, nĩkĩ ngwĩka? Ngũmwĩka atĩa? Ũhana wega ũkĩrakara. Mĩaka ĩyo yothe ndũrĩ warakara. Wĩharĩrie kangĩ Kamwata ke njĩra. Kĩmaki, niĩ ndiramenya ũrĩa ngwĩka, ndũndeithie ma. Angĩkorwo mwana ũcio wĩ mũciĩ nĩ aremete nginya kũrera, nguo ndamũgũragĩra, ndamũheaga irio, ona ndamenyaga ũrĩa mwana wake aikaire. Rĩu no mwana ũngĩ aronire wega arehe. Ũyũ ningĩ nĩ ũngĩ ũrarogotirwo. Hatirĩ kĩndũ gĩa rĩu ũramũhikithia kĩa hinya. Mami, rĩu mũndũ agũkinyia mĩaka ĩno nĩ kuuma oimaga nyũmba. Abaithĩrie rwago gwaku amba ũtige na Kamũyũ. Atĩ nĩ twakĩrĩkia cia kĩrĩa cia Kamũyũ. Ĩĩ tigana na cia Kamũyũ. Nĩ warĩkia na ciakwa. Ona ciaku ti ndĩ. Arĩ. Ũyũ mwarĩ guo. Aya, Kĩburu. Ndĩrokire. Ndĩrorimũ. Nĩ ũrangũithia we nawe. Na makae nĩ warogirwo. Ningĩ nawe no Ũnamenya mwanake waku nĩ mũroge? Ena ndimwarĩirie ndirarigwo nĩ kĩĩ kĩu nake. Rĩu mami. Mami nĩ ndĩramenya ona maũndũ marĩa niĩ menyete ma gũkũ niĩ nĩ mamakĩtie. Horera Karenge. John ti waku. Martin akĩrogotwo. Tũĩ next ũgũtũrehera ũ? We nĩ waikarĩirwo. Ona ndũ yangĩ. Rĩu anatiga ũguo atĩ araiga agaĩrwo igai rĩake. Ndũ. Ona kaba ingĩgaĩrwo. My sister. Nĩngũgaĩrwo. Mami. Ũguo ti kĩndũ gĩaku. Mami ta Wambe ũthiĩ ũgathũkũme wone cia mami ta kũgaĩra nĩ twarie rũrĩrĩ. ma mami tondũ rĩu nĩ ũthecete rĩu ona niĩ nĩ ngũcoka kwĩyũrĩria. Ĩ mami ũyũ nĩ witũ. mabundi marenda. Hĩndĩ ĩyo ngũrĩte thimiti ngagũra kĩ rĩu nĩ mbeca ici marenda. Mbeca ici ciothe nĩcio marenda. Ta njĩra na ira ningĩ no ndĩramarĩhĩte mbia. Na ndũngĩkĩaga mbia. Haya, karibu. Hey, hey. Ũhoro wanyu? Bwana Chief. Mũrĩ kwega? Wega biũ. Bwana Chief. We. We kwate oka nginya makao makuu. Rĩu rĩ. Mũndũ no akĩũria ngĩcaka waki na waki. Ah, ona ndiĩ na ũ. We ndũkĩrĩ ũkagũre wakine. Aca amba ũtige. Rĩu rĩ. Niĩ ndakorwo ndoima mũciĩ. Na ndĩ sawa. Na no ũguo ndĩ na haraka. Tondũ ngwendete ngere o haha. Teretange. Njoke thiĩ wĩra ndĩ na mũcemanio ndĩrathiĩ. We karibu sana. Sana sana. Waja. Yo. Nĩ ũkuona mũthuri ũyũ? Mũrie niĩ. Nake ũmũrie na niĩ rĩu ũnjũrie we. Kaĩ mũyaine kwa ihinda iraihu. Kũria. No itio rĩ. Tigana nacio. Otherwise niĩ ndina ũru. Na wĩra to tũrakĩruta. That's good. Nĩkĩo rĩega. Rĩu ĩ mwana nĩ mwakĩheire rĩtwa. Ĩĩ nĩ ndamũheire rĩtwa. Getagwo Martin. Martin. Kaĩ wagĩkira mũndũ wakwa. Thiguo ndiendaga gũciaria mũno ĩ. Tondũ itirĩ cianyingĩra biũ. Tondũ ona njetagĩra riboti yaku. Okay. Tondũ thirikari ĩkĩrĩ guoko Rĩu kũraihu. riboti rĩ. Riboti rĩu ndĩ nayo. Ah, that's good. Na nĩ riboti ĩra mwana. Njega. Na no korwo no uge tarĩ njega no nĩ njega. Rĩu mũciari wa mwana ũyũ tũgeretie kũmũcaria. Ndarĩ areka. Mathe. Yo. Tanyua gacai gaka kamũira irio cihĩe. Ĩĩ tũnyuage. Ana mũrũ wa nyũkwa nĩ agagatiria aũtigania. Nĩ ũiguire ndeto brother aririe haha? Nĩnyonire tarĩ kũgũrũka aragũrũka. Kai ũcio nĩ mũroge. Ũcio! Kana akorwo nĩ anyuaga bangi. Nĩ kũrogwo nĩ mũtumia ũcio. Ai, niĩ ona nĩ ndigirwo nĩ atĩa. Kĩhĩ kĩa mbere, gĩa kerĩ. Na ndararia. Mwana waku wega. Na ndararia. No ciana irarehwo na hatirĩ wake. Acoke ige nĩ arenda kũgaĩrwo igai. Agaĩrwo nũ? Atĩ nĩgetha amagaĩre. Mathĩ no ngokorire ũtarĩ sawa ũkĩmũgaĩra. Ndĩramũgaĩra ona ndarĩ na kĩndũ gũkũ. Ũmenye wamũgaĩra ti ciake nĩ cia kũgaĩra ciana icio citarĩ cia gũkũ. Nawe nĩ ũrona ta gwĩ kĩndũ angĩgaya gũkũ? Rĩu handũ ha kũmũgaĩra rĩ cithiĩ citarĩ na bata rĩ ndũngaĩre. Ona kaba ũgaĩirwo. Niĩ ndirĩ na haraka wa Reke kũhika. athiĩ athũkũme ciake amenye ciĩ ruo akĩgaĩra ciana icio ciake. No ciana icio itikũgaya kĩndũ gũkũ. Maheni nĩ moru. Hau nĩ waria no tha iria ũkoragwo nacio nĩ njũĩ no ũkũmũgaĩra. Aca rĩu ndirĩ na tha. Tondũ nĩ kũmema amemete. Hau hatirĩ na mwana wake. Koguo rĩ rita rĩrĩ ndirĩ na tha. Na kaĩ mũtumia ũcio wake ndimuonaga wega onawe no akũingĩrie box twĩkore nginya nĩ ũmũgaĩire ĩ. Nake ndingĩtĩkĩra. Nĩ kwaca thikũ ici ndaigua ndĩmũmenete mũno. Tondũ mokire gũkũ kũnyua mũrũ wa nyũkwa wa thakame. Agĩũka gũkũ ahanaga rwagĩ. Rĩu mũrore ũrĩa ahana. Ta makania acenjetie biũ. Acenjetie biũ. Magũrũ mahana ma flamingo. Atĩ? Thirikari na nĩguo guoko kũraihu. No ũmenye rĩu rĩ. Kũronania ũcio watigire mwana hau rĩ ona ti wa itũra rĩrĩ. Nĩ mũndũ wokire agĩtiga kana hau. Rĩu tũgĩciria. Okire agĩtiga kana hau handũ kangĩonwo kagĩe na mũndũ ũngĩ kare. Ndũĩ kũrĩ makĩũraga magate. Okay. Rĩu gagĩtigwo hau rĩ. Mũkagũ ndagĩkoire. Na agĩũka. Ũyũ mwega ũguo mũtana wa kũrera ciana Rĩu ĩ tigana na icio kwanja. Nake o tũrũa. Mũikare na kana kairi ũyũ agĩcarĩtio. No harĩa wanjikirie we. Rĩu ĩ nĩguo gũthiaga. Anyway mwana ũcio rĩ kũringana na ũrĩa harĩ rĩ na nĩ mũikarĩte nake rĩ ona nĩ mwamũheire rĩtwa rĩ na rĩu rũgano rwanyu tondũ nĩ ndĩragĩcokire mwĩkĩnjĩra rĩ kaĩ mũtangĩikara nake. Nĩkĩ rĩu kĩragũkenia? Ĩ tondũ Ngai nĩatũrathima na kana rĩu atwaheo kana. Chief, atĩrĩrĩ, ngũrie kĩũria. Hatirĩ ũndũ mwana ũyũ angĩoywo arutwo gwa Karenge atwarwo children home. Karenge, mwana nĩ kĩrathimo na ndũngĩmenya gĩtũmi kĩa mwana ũcio ũke moko-inĩ manyu. Mwana ũcio ahota gũgatuĩka nĩwe wa kũrũgamia mũciĩ ũyũ. Naigua Karenge, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtarĩ gĩtũmi. Sifu. Sifu. Hau nĩ ũrahinyĩrĩria. Kana ũgũkiuga atĩa? Ĩ nĩguo ma. Hau nĩ ũrahinyĩrĩria chief. Nĩ ma. Rĩu tũgwĩka ũguo ĩ, tondũ nĩ ndĩrathiĩ rĩ, mwĩcirie ũhoro ũcio. Ngĩcoka gũkũ rĩ, mũhe anja na mwĩcirie ũhoro ũcio na mwana ũcio ũrĩa angĩkorwo arĩ wa kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ wanyu. Nĩ ma? Ĩĩ. Thank you mũno. Ĩni. Nĩ wangenia. Sifu. We nawe ma we. Rĩu maũndũ marĩa tũcemanie mũthenya ũmwe na harĩa. Sawa? Tũgũcemania. Ĩni. Nĩkĩ mwendo wakwa ũtinda ũkũnegena ũkũnegena? Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Ukire gabura cie kanyatha bafu yohane mwangague Mundu kura ndatungaga wa ndugu. Ũgwĩka ũrĩa ndĩrauga ũtagũthumbũra nĩ ũkũhikia waceke. Niĩ ndakũrekeire tene mũno. Na gũtirĩ ũthomaga na rĩo ngĩ. Ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa gũtinia mũkwa wa ũciari. Naguo wendo rĩ, nĩ weciria ũhoro wa kũhika rĩngĩ. Nĩ ngoro ya mũndũ kĩũmbe. Anita nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgĩciria mwanake no akorwo agĩkwenda. Mwanake ũcio nĩ akwendete Anita. Ũrirũ wa wendo. Gũtirĩ mũndũ ndĩrenda. Niĩ ndĩ sawa o ũrĩa ndĩ. O wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Karĩ kĩ? Kĩ ndakuona ũrakarĩte ũguo? Ndũnjĩre. Maitho nĩ maronania wĩna kĩeha. Mawĩra mekuo, aruti a wĩra mekuo, ona wĩ harĩa ũrĩ ũmũthĩ, ta wĩharagĩrie tondũ no ũkorwo ũgĩthiĩ interview rũciũ. Niĩ nĩ ngũmwĩrĩra mũrĩ inyuothe atĩ mũndũ ũrĩa ũtũmĩte baba ahane ũũ, niĩ ngũtigĩrĩra atĩ nĩakorwo agĩtũngio ihera. Every day, over 15 million members are transforming Africa. Equity. Karibu member. Good afternoon. How are you today? I'm very fine. I'm going to Shabiki. How is it over there? We know you want to roll with the big boys. Ha ha! It does not take much. With 20 bob, play the Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Correctly predict 13 games to win 20 million bob. Enjoy big bonuses from 10 correct predictions. Place your Shabiki Jackpot Mbao bet today. Ni mbao tu. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Chakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Hamjambo wa Kenya, naitwa Eston Ita. Ukitaka kupata wimbo huu ambao ni Chakutumaini Sina, uwe kama sikiza timu yako, bonyeza star 811 star 402 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asanteni. Rĩu rora ũrĩa iganire. Araume ndaiguire ningĩ nginya nĩ arwarire pressure. Oh. Brother, nĩ maũndũ maya ma ciana ici. Nĩ ũhoro wake nĩ ekũrera reke arware. Tondũ nĩ mĩrigo ya kwĩyendera. Ona ageria kwarĩrio ndaiguaga. Ndimenyaga kana nĩ kĩ ekire kana nĩ atĩa. Yana nĩ andigithagia niĩ. Na rĩu angĩkwo atĩa acenjie? Rĩu tũngĩmwĩka atĩa rĩu? Niĩ ndĩrona wega no aingatirwo gũkũ. Agathiĩ aga gũikaraga atekũrĩha rĩ, hihi hakiri no ciũkĩre. Kana tondũ no witũ no tũmũhoere tuone kana he ũndũ ũngĩka. Rĩu mĩrigo ĩngĩ nĩ ya kwĩigĩrĩra. Hau naho. Rĩu nĩwona mũka arathire kũrogota mwana bara. Na ndangĩaria. Ahinyagĩrĩrio hau akĩonaga. Ona ahota kũreherwo ũngĩ na arere. Ndiĩ kana nĩ tha akoragwo nacio nyingĩ kana nĩ kĩĩ kĩũru. Na nĩ watũkĩtie kana? Rĩu ona nĩ tha kana nĩ ũrimũ. Gwĩka ũngĩ ũngĩona nĩ kana nĩ tha kana nĩ ũrimũ. Ũyũ nĩ ũrimũ. Ũyũ ũrimũ onokorwo nĩ wa mũtũrĩre. He? Martha, ko ũreciria atĩa? Harĩ ũndũ ndeciria Kamũyũ. Ũhoro wa? Mwana ũyũ ndekũrererwo gũkũ. Twakĩinũkio nginya gĩcagi gwa tata wao? Aca. Ũrenda atĩa? Tũmweherie thĩ ĩno. Tũmweherie na njĩra ĩrĩkũ? Kũraga. Atĩ? Tũrage mwana ũtarĩ mahĩtia? Nĩegũkua. Ngai. Niĩ ndingĩhota. Ngai mathi niĩ ndingĩhota. Mwana ũcio ndehĩtie. Nĩ ũkũgeria. Ngai tũtingĩhota ma. Kamũyũ nĩ ũkũhota na nĩ ũkũgeria. Mwana ũtarĩ ihĩtia ona kanini ũguo, mwana mũnini ũguo. Rĩu we nĩ ũramenya nĩ igai rĩa thoguo mwana ũcio arenda? Kamũyũ nĩkĩ ũreka? Ngai mwathani, ũrenda kũnjũragĩra mwana? Nĩkĩ ũgwĩkaga na pirũ? Ũkũmũkiragia nona ta ararĩra? Nĩakũrĩraga. Na ndĩakwĩrĩga icugaga nĩ wagĩte mĩtũrĩra? Ndingĩũraga mwana. Ũkwendaga gwĩka atĩa? Nĩkĩ ũgwĩkaga na pirũ? Nĩakũthumbũraga nĩkĩo ngũmũkiragia, ngũmũthakagia o ũguo. Arĩa gũgũthumbũraga. Thaa ici nona ta arathumbũra itangĩagĩthiĩ na mbere na kũrĩra. Ndakĩmũthakia akira. Wamũthakia atĩa na pirũ? Ĩĩ. Ũrona mwana agĩthakio na pirũ? Ndingĩka ũguo. Ĩtige nduge ya ndũrĩ hakiri. Ngai mwathani ndũngĩka ũguo na nĩguo weka. Tiga gwĩtua baba waku. Nĩkĩ? Ndũtigane na mwana wakwa ma. Hotarĩ mĩtugo. Ũkwendaga kũnjũragĩra mwana mwana Rĩu ũyũ? niĩ ingĩmũraga nĩkĩ? Nĩkĩ ũkwendaga gwĩka nake? Niĩ ndagũkora na pirũ. Mwana twendete ũguo. Ona ndarigwo atĩrĩrĩ pirũ yuma harĩa nĩho ngũmĩtigĩte. Ngĩũka ũnyitĩte pirũ. No ya gũthakia mwana kweli? Nĩ kũrĩra akũrĩraga rĩu ndeciria ndĩmũthakie o hanini. Niĩ ndĩ na haha riko ngĩruga cai. Wĩna ma no kũrĩra akũrĩraga na ndiraigua. To kũmũthakia, ndiuma na ũru. Rĩrĩa rĩngĩ nĩ ũthakagĩrie mwana. Ningĩ Martin tũmwendete mũno, gũtirĩ mũndũ ũngĩciria kũmũraga. Kuma rĩ wamwendire kwanza tawe. Cibũ ũhoro waku? Haya. Ona ndũkũringa mũrango. Niĩ ona ndoka tondũ wa ndirĩ mũkenu cibũ. Gĩikare thĩ. Koguo nginya ona ngeithi nĩ cia kũringĩrĩria. Nĩ niĩ ngũrakarĩtie. Nĩ ũndakarĩtie cibũ. Nakĩ? Tondũ rĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire wĩtĩkĩrie Karenge aikare na mwana? O ũkĩmenyaga wega wĩ mũrata witũ wa hakuhĩ. Nĩ ũĩ rũgano rwa Karenge atĩ mwana wake wa mbere nĩ wa gũkwo nake. Ndĩrona rũgano rũu rwa mwana wa mbere rĩ, niĩ ndĩraiguire haha Karenge ararĩ haha. Nĩguo aranjĩra niĩ ndienda. No rĩu rĩ, kũringana na ũhoro wa mwana ũcio ũngĩ rĩ, ũroiga rĩ, thĩna wĩ ha? Rĩu mwana ũcio rĩ, nĩ wa gũkwo nake. Rĩu ũyũ ningĩ nĩ wa kũrogotwo. Kaĩ Karenge wakwa rĩkiumanagia ona kũrera. Rĩu ũyũ wa kũrogotwo rĩ, thĩna ũrokĩra ha? Thĩna ũrokĩra rĩrĩ, rĩu we cibũ we ndũngĩona mwana wakwa nĩ arahinyĩrĩrĩka. Na we nĩwe ũĩ kĩhoto kĩa ndũngĩhota kũrũĩrĩra kĩhoto. Ũraregire kuga mwana ũcio oyũ atwarwo kũndũ kũngĩ. Mwana ũcio rĩ, ndarĩ handũ atuĩkĩte araikara na Karenge. Nĩ sawa no kaĩ, ũcio mwana niĩ ndiramwenda gwakwa. Rĩu rĩ, nĩ ũgũikara nake. Sorry, ndũĩ ona ti gwaku arĩ. Ti gwakwa arĩ. E kwa mũrũguo. Nĩguo. Rĩu nĩ wamenya ona mũrũguo nĩwe wagire gũka kũnegena tiwe. Aca, ndikendete. Ona korwo nĩ ũragio ũngĩrĩ wa mũraga tene. Kũmũraga nakuo nĩ ũra ndũkanecirie tondũ ndingĩmũraga. Niĩ ndingĩgwĩtĩkia ona hanini. Oro rĩu ũranjĩrĩte kaba ingĩagatigire na kũu na ndigakoe. Nĩ njenjetie kuma hĩndĩ ĩyo. Ũracenjia nguo kana mĩtugo? Mĩtugo ũtangĩgĩcenjia na noguo ndĩrona nĩ ũcio ũracenjirie. Ũrĩa gagathaka rĩu magaka ingĩciria gũkanina atĩa? Nĩ ũndũ ũtarĩ wamenya ruo rwa mwana nĩkĩo ũraiga gagathaka ingĩkanina atĩa na ũkwendaga gũkanina ũkwendaga kũnjũragĩra mwana. Aca. Na wagĩte mĩtugo mũno kamũyũ. Kamũyũ ndũkoragwo mĩtugo. We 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 Rĩu ũngĩnjĩcirĩria atĩa atĩ ndĩrenda kũmũraga? Niĩ ngwĩcirĩria na kuma tene ona tiga gwĩciria ndũire ngwĩkũĩire kuma tene niĩ ona ndigwĩtĩkĩtie ona ndagĩka ĩmwe teka atĩrĩrĩ tũtanatenga mahinda nawe niĩ ndĩna wĩra wa kũruta riko uma ũthiĩ Wanja ruta nganja. Ũmathiĩ kwĩ nyũkwa. Okay. Nĩngũgĩthiĩ no meciria mau atĩ nĩngwendaga kũraga. Auma meciria mathaa cigana karĩ kĩ ũtahũthagĩra hakiri. Ndingĩmũraga. Thiĩ na kũu. Okay. Thiĩ biũ. Ona ũrĩa atumia magire hakiri nĩ atumia kana nĩ airĩtu. Baba ũrenda kuga makwendaga gũkũnina biũ Ngai wa Isiraeli angona tũgũthiĩ nawe riko ma ndingĩtĩkĩra ikare haha rĩngĩ. Ona niĩ no negene tondũ rĩrĩ mwana ũyũ angĩcoka age nyina rĩ gũtuĩke atĩ gũikara gwakwa rĩ mũciĩ wakwa rĩ ithe ndĩrona rĩu arenda igai kũu na nĩ mwana ũtarĩ kũrĩa arĩ ũtaramenyeka kũrĩa aimire. No rĩu mwana ũcio ũrĩa harĩ nĩ wa rĩrĩ e moko-inĩ ma Karenge na mũtumia wake. No Karenge nĩ waũ na nginya ona Karenge githĩ ndaikarĩire kĩrĩa nĩmĩte. Rĩu rĩ reke ngũteithie. Karenge nĩ waku no rĩu inyuĩ nĩ mwaimani rĩu ũcio nĩ mũndũ mũgima wĩna gwake. Mũndũ ekũringa mĩaka 18 rĩ. Aca hau ndũnatwara cira ũcio wega cibũ hau rĩ hau ndũnarũmĩrĩra kĩhoto. No rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ no okay no uge ũguo no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ ũhoro ũcio ndakora nĩguo wa ma na no gũkũngĩthiĩ koguo we rĩ thiĩ warie na mũrũ. Ĩĩ no hau cibũ ndũnahũthĩra kĩhoto hau niĩ ndinaiganĩra gĩtũmi nginya Karenge onake ndoĩ kwĩyarĩrĩria mũtumia ũcio mũtumia mũũgĩ mũno ona ũguo noguo okire akiuga mwana ũcio ũngĩ Karenge akĩoya mwana ũcio ũngĩ rĩu ningĩ ũyũ nĩ wa kerĩ hau ndũnahũthĩra kĩhoto cibũ. Ũcio nĩguo watho ũrĩa wĩho thiĩ warie na Karenge waku mwaria rĩ nĩ mũgoka haha mũnjĩre mũretha. Ĩyo nĩ njĩra ya kũnjĩra nyumei no kaĩ niĩ ndinaiganĩra cibũ hau ndũnatua cira na kĩhoto. Ũcio nĩguo cira watho ũrĩa wĩho. Aca hau ndũnatua cira na kĩhoto ũcio mwana rĩ gwakwa ndegũikara na ũrĩa ekuonera kuo ndũkanorie. Onawe rĩ weka ũrĩa ũgwĩka ũrĩa ũkona rĩ nĩ ũkona. Nĩ sawa. Kaĩ mũtumia ũcio ahana atĩa nĩ egũka gwĩcira mũriũ. Ũthiĩte kũ? Thiĩte thoko kũgũrĩra ciana irio mboga na gũkũ kĩrĩa njenga. No we thĩiniĩ? Thĩiniĩ kwĩna Martin na John. Atĩ? Ĩni Martin na John me gũkũ. Nginya John? Ĩni. Mwanake ũcio ndikwĩraga nĩ agagũthũkĩria kĩhiko gĩaku wanja. Agathũkĩria na kĩna nĩ mwana wakwa. Rĩu nĩ ũramũrutire gĩcagi rĩu ũramũrehe gũkũ. Mwana wakwa agũcũra agũthaga ibuti gĩcagi na niĩ njikarage citarehe gũkũ atĩ nĩgetha ndĩe naniĩ. Ũcio rĩu nĩ atuĩka waku ningĩ? Karĩ waũ nĩ wa neighbor. Rĩu ti Martin. Rĩu ndĩmũte ti wakwa nĩ wene. Nĩ ndĩrona ũrĩa wĩtuĩte Nyakĩega no kũrogota ũgĩtũrehagĩra tũtirarera ũngĩ. Mũteithia wa mũthĩni rĩ nĩ Ngai agwatagia ndeithio. Nĩ ngwatio nĩ ndĩrona ona ndũramenyania tondũ nĩ ũgwatĩtie kũigana. Ĩĩ nĩ ngwatĩtie kũigana no ngwĩrire atĩrĩrĩ John nĩ mwana wakwa gwĩciarĩra nake Martin nĩ kana ndonire na ndingĩagatigire gakĩrĩra ko nĩwe ũngĩekire atĩa? Ĩĩ ndigane nako karĩ gakwa. Ũtigane na mwana akĩrĩra oke arũmwo nĩ kĩndũ kĩothe kĩriuma na kũu mahuti-inĩ. Ona arũmwo ũcio ũtakĩrĩ thĩna waku. Nĩ thĩna wakwa no njigue ruo mũno ngĩona kana innocent gagĩkua. Ningĩ rĩ ona gwa cibũ ndwacugurĩkire amũrega watiganie nakĩo ũguo. Warĩ na bata na mwana. Ndarĩ na bata na mwana ndũgũgĩtũrehera. Nĩ mwana nĩ ndĩrarera na already nĩ ndĩrarĩa tondũ akĩrĩ nyũmba. Kwĩna ũndũ ũngĩ mũgeni wĩnaguo? Reki ngwĩre mother ehĩtĩtie ũũ gũkũ ũcio mwana ndaraikara. Mamu wanyu ende kana ikare mwana nĩ ndĩraikara nake. Hello. Oh, ugaga Karenge. Atĩ mother-in-law. Na sister-in-law. Okay. Reke ndũmane o rĩu nĩngũtũma mũthigari. Nĩngũtũma mũthigari rĩu nĩaroka. Sawa. Me mũciĩ? Sawa. Sawa. Haya. Kaĩ ũrariganĩrwo mũthuri waku nĩ my brother. Na gũtirĩ ũndũ tũtangĩka. Tũmũhonokie kuma magego-inĩ ma. Woi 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 ndiriganĩirwo nĩ mũkũmwethera mũtumia ũngĩ kana kwĩna ake wonete? Nĩguo tũgwĩka. Nĩ ũkũmwethera? Nĩ tũkũmwethera. Ũkũmũrutĩra kũ ũngĩkorwo we ndũrĩ wona mũthuri? Kairĩtu nĩ mũgeragia ĩ, mũthuri ndũrĩ wona. Arabu atĩ nĩ ũgwetha. Nyarari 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 nĩguo cingĩhĩte gũkũ ti tawe. Wona mwana ũkarogota. Rĩu wĩna mĩaka 30 werekeire 30. Ndũrĩ wona mũthuri. Ũgũcoka ũmũrutĩre kũ? Nĩ stress itendaga. Nĩ stress ũtendaga kana nĩ athuri ene nayo ũtindaga na gũkũ nao bara? Atĩ ki? Ĩni. Nĩ athuri ene ũtũndaga gũkũ bara. Ĩ wanja nĩ ũrethikĩrĩria ciugo ciaku ũrĩa ũraria? Ĩni, nĩ ndĩraigua. Ndũgũthũkirie mũciĩ wakwa atĩ ũrĩa ũthiaga gũthũkia mĩciĩ ene. Eterera. Dhahabu Land Limited nĩ marenda wĩgwatĩre gĩcunjĩ kĩa Dhahabu Plains Matu Phase 2 na thogora wa 380,000 harĩa ũrarĩha deposit ya 50,000 nayo balance ũkarĩkia na mĩeri 10. Hũra thimũ namba 0707 177 177. Thank you, Kenya. Royal Media Services nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kuonania wendo waku kũrĩ ithuĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩrĩa kĩrĩgĩte gĩa Kuza Awards 2022. Citizen TV nĩ yaikĩrio kura ĩrĩ TV ĩrĩa ĩtongoretie harĩ TV iria itarĩhagĩrwo harĩ kuonania tabarĩra iria iharĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ na gũcihe mweke mũnene. Oho Inoro TV nĩ ĩrehotanĩire ngoga nĩ ũndũ wa kũhe tabarĩra iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ mweke ũrĩa wĩroragĩrwo mũno. Tũramũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtũtua namba ĩmwe. Thank you, Kenya, for making us number one. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. This week's Hot Games on Shabiki.com. Play your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Gwĩka nĩ tũrakenera mwathani Jumatatũ ĩno ũkorwo atĩ nĩ atũtindia thayũ nawe tũrehoka atĩ harĩa hothe ũgũthũkũmagĩra maũndũ maku mothe nĩ mega na nĩ warĩma gũkumia tondũ hĩndĩ ciothe tũkĩhoya kĩroko twĩraga mwathani wĩtĩkĩre tũtikainũke moko matheri. Rĩrĩa kinya ihinda rĩrĩa tũkoragwo tũgĩtũngana haha nĩgetha tũhote kwĩruta ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ kuma kũrĩa ũguo mwena wa Murang'a County twĩna Dr. Wairegi kuma Equity Afya Medical Center ya Murang'a County tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ cancer cia mahĩndĩ kana bone cancer harĩa ũhotaga gũteng'era nĩgetha ũhote kũũria kĩũria gĩaku nĩ harĩa ha 22488 nĩ ũthiaga harĩa ha Inooro TV page itũ ona ningĩ nĩ ũcokaga ũgatũkora thĩinĩ wa ũria ndagĩtarĩ Facebook oro ũndũ ũmwe na thĩinĩ wa Instagram ũkahota gũtũbuata nĩgetha ũhote gũbuatĩrĩra topic yothe ĩrĩa ũngĩona atĩ nĩ ũgũbatara gũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra ta ĩno tũrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ na oro toguo ndakwĩra nĩ atĩ tũgũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ Equity Afya, your caring health partner. Na mbere ya tũthiĩ na mbere nĩ ngwenda kamũira ndagĩtarĩ atũgeithie tũkorwo hihi ta rĩngĩ ngĩgũtarĩria ũhoro wĩgiĩ Equity Afya Medical Centers oro na njĩra nguhĩ. Na wa mbere ngwĩre atĩ Equity Afya Medical Centers ici nĩ thibitarĩ ithiĩte na mbere na gũtamba na njĩra nene mũno makĩria Kenya yothe handũ yarũma ngwĩciria thaa ici nĩ makinyĩtie branches oro ciakinya 60 na makĩria ma ũguo ũgakora atĩ hihi thĩinĩ wa motungata ma Equity Afya Medical Centers nĩ ũkwamũkĩra motungata ma outpatient angĩkorwo ndũrabatara gũkoma no ningĩ ũngĩbatara gũkoma ti kuga atĩ matigũkũhe referral nĩgetha ũthiĩ ũheo morigiti ma inpatient kana marĩa ũrabatara gũkoma thibitarĩ no megũkũhe na mũno makĩria ningĩ magacoka magakorwo atĩ motungata mao nĩ mabacĩrĩre bei nĩ bacĩrĩre gũtirĩ kĩndũ orona kĩ gĩgũkũhũmia na ningĩ nĩ makoragwo na motungata ma kĩrathi kĩa igũrũ ma kũrĩa nginya kwĩhota kuona specialist na maũndũ maya mothe ũkũmakora thĩinĩ wa Equity Afya Medical Center oro yothe ĩ hakuhĩ nawe gũkĩrĩ ũguo kahinda-inĩ gaka ĩtĩkĩra nĩgetha tũnyitane hamwe na Dr. Wairegi na no ngũkũhe ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ Equimed Health Insurance Cover ĩno nĩ kandi kuma thĩinĩ wa Equity Bank ĩrĩa ĩngĩhota kũrũgamĩrĩra mũrwaru na motungata mothe ma thibitarĩ ĩndĩ mbere ya ũguo ndagĩtarĩ ndũkĩgeithĩke. Nĩ ndageithĩka mũno Wambui. Niĩ njĩtagwo Dr. Amos Wairegi kuma kũrĩa Equity Afya mwena wa Murang'a. Nĩguo. Na no tũragĩtungatĩra andũ kũrĩa Murang'a na no gĩtemĩtwo ngeithi ingĩ kuma kũrĩa gwitũ Gatondo South kũrĩa Gacarage Ituramĩro kũu no maratwĩrorera. That's good. Yes. Nĩ wega mũno, karibu sana. Asante. Na nĩ twĩharĩrie nĩgetha tũthome ũhoro wĩgiĩ bone cancer. Mũndũ akoria atĩrĩrĩ, ihĩndĩ rĩroma ũguo na hihi ta rĩngĩ maũndũ marĩa mothe makoragwo matambũrĩtwo ma mahĩndĩ, kaĩ ihĩndĩ rĩngĩgĩa cancer? Ihĩndĩ nĩ kĩga kĩ muoyo na nĩ gĩkoragwo kĩna cells na cells iria ikoragwo ihĩndĩ-inĩ nĩ ithiaga na ikagĩa thĩna ũyũ wa cancer. Na cancer ũrĩa ĩkaga nĩ cells cithiaga handũ ha gũciarana ũrĩa ciagĩrĩire ikambĩrĩria gũciarana makĩria na hĩndĩ ĩrĩa ciraciarana makĩria nĩ ithiaga na igathũkia kĩga kĩu na ĩyo nĩyo tugaga nĩyo cancer. Ihĩndĩ nĩ rĩgĩaga na growth, reke tũkwambĩrĩria tuge atĩ nĩ growth ithiaga ĩkagĩa ihĩndĩ-inĩ na mahĩndĩ marĩa tũkoragwo twĩ namo mwĩrĩ makoragwo me 206 na kwendete gũkũria mahĩndĩ maigana mwĩrĩ he nĩ 206 na gũtirĩ ihĩndĩ ona rĩmwe rĩtangĩgĩa thĩna ũcio wa cancer. Na nguga tũkwamba twarie ũhoro wa growth tondũ ti growth ciothe ikoragwo ciĩna cancer. Na nĩ tugaga growth nyingĩ ona itikoragwo ina cancer na icio kaingĩ nĩcio tugaga ciĩtagwo benign tumors. Na benign tumors rĩ nĩ growth ĩrĩa ĩtarĩ na cancer. Growth iria nacio cikoragwo ciĩna cancer rĩ nacio nĩ tũkoragwo tũcigayanĩtie maita merĩ. Nĩ kũrĩ cancer ĩmwe ĩkoragwo yumĩte ihĩndĩ-inĩ, kĩhumo kĩarĩo nĩ ihĩndĩ, na nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩkoragwo yumĩte mwena ũngĩ. Na ngwĩciria ũrĩa tũgwĩka nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro ũcio wothe wa icio benign icio itarĩ cancer na ici ingĩ ciĩna cancer. Good. Na nĩ nguona nĩ ũgũtũkĩire na mbica thĩinĩ wa studio iria ũngĩbatara tũkorwo tũgĩthoma nacio. Hena mbica twĩ nacio hau. Twĩna pointer itũ. Mbica ĩrĩa twĩnayo haha ũguo ĩno nĩ skeleton ya mũndũ Na mbica ĩno nĩyo ĩronania mahĩndĩ mothe marĩa mũndũ akoragwo enamo. Kuma mũtwe gũikũrũka haha ũguo nginya kũgũrũ, mahĩndĩ maya nĩmo tũkugaga nĩ 206. Na cancer Matukanĩtio nginya ma mbaru. Mothe matukanĩtio mothe. Nĩ maingĩ mũno. Na nĩmo twauga mothe. 206. Na no manyitwo nĩ thĩna ũcio wa cancer. Nĩguo. Mbica ĩno ĩngĩ twĩnayo haha ũguo, nĩ mbica ya guoko, na mbica ĩno nĩ ĩronania hena ũimbo hau ũguo. Na ũimbo ũyũ hĩndĩ ĩrĩa twatuĩririe nĩ tuonire nĩ thĩna ũcio wa cancer. No nĩ tũgũkinya hau ũguo. Haya, tũcoke harĩ maũimbo maya magweta mũthemba ti ũrĩa wĩna cancer na ũrĩa ũtarĩ na cancer. Twambĩrĩrie ũtarĩ na cancer, iria nĩ tumors. Ũyũ ũtarĩ na cancer, nĩ cells cithiaga cikaneneha makĩria ma ũrĩa ciagĩrĩire, na ĩgatũma ihĩndĩ rĩu rĩkorwo nĩ rĩaimba, nĩ rĩaimba makĩria. Na icio nĩcio rĩu tũciĩtaga benign tumors. Nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa ndariri icio cia benign tumors, o tũgĩthiaga na mbere na show ĩno. Nacio ici ingĩ, twauga kĩhumo kĩayo, ici ingĩ ikoragwo ina cancer rĩ, ici twauga kĩhumo kĩayo nĩ ihĩndĩ-inĩ rĩ, tũciĩtaga primary tumors. Ĩgakorwo yani yumana tu na ihĩndĩ rĩo rĩene. Ihĩndĩ rĩo rĩenyewe. Nĩ kũrĩ cancer ĩyo ĩngĩ yumaga handũ hangĩ, ĩgathiĩ na tũmĩkiha twa thakame na ĩgakinya ihĩndĩ-inĩ. Ĩyo nayo nĩyo twĩtaga secondary tumors. Nayo ĩyo, kũrĩ andũ ta athuri, mũno mũno nĩ tuonaga thĩna ũcio ũkiuma cancer ta ya mũthiori, ĩno ĩtagwo prostate cancer. Ĩkauma mũthiori ĩgathiĩ nginya ĩgakinya ihĩndĩ-inĩ, na mũno mũno yendete mahĩndĩ maya ma mũgongo. Ũkaigua mũndũ nĩ ambĩrĩria gũturwo nĩ mũgongo. Yendete ihĩndĩ rĩrĩ rĩngĩ rĩa haha kĩero-inĩ, rĩrĩ rĩtagwo femur. Nao atumia, cancer ya njĩra ya ũciari, cervical cancer, ona no yume hau ĩthiĩ thakame-inĩ, ĩthiĩ na ĩhande nginya ihĩndĩ-inĩ. Icio nĩcio twĩtaga secondary cancers. Okay, he hĩndĩ twanaigua kana nĩ igua mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ, ihĩndĩ nĩ rĩrerĩa, ihĩndĩ nĩ rĩrerĩa rĩo rĩene, ũkarigwo ihĩndĩ kwĩrĩa nĩ kuga atĩa? Ĩyo rĩu nĩyo hĩndĩ ĩrĩa cells icio cia cancer ciathiĩ ihĩndĩ-inĩ rĩ, either kĩhumo nĩ hau ĩyo no primary rĩ, kana ĩno secondary rĩ, nĩ ĩthiaga ĩgacogotha cells iria njega hau ihĩndĩ-inĩ, na yacicogotha, nacio icio cells rĩ cikambĩrĩria nacio gũciarana ũrĩa citagĩrĩire. Na rĩu hau nĩho rĩu twambagĩrĩria kuga ihĩndĩ nĩ rĩambĩrĩria rĩu kwĩrĩa, tondũ rĩu cancer ĩno ũrĩa ĩkaga, cells ici ciĩna cancer ciũkaga rĩu cigathũkia area yothe, handũ hau hothe hena ihĩndĩ. Na ũkona nĩ rĩathiĩ na rĩahana nĩ rĩerĩa. Okay. Aya, na ingĩ hihi ta rĩngĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ tumors, twanaigua hihi ta rĩngĩ rĩrĩa mũroka mũgatũbundithia mĩrimũ ĩtiganĩte ya ciana, osteoporosis, rĩmwe mũgatũbundithia osteomyelitis na mĩrimũ ĩngĩ ya mahĩndĩ, we twanathoma oro haha. Hihi mũndũ no arigwo atĩrĩrĩ, nginya angĩkorwo nĩ ta ĩyo rĩu ũkoraga atĩ mũndũ aciarwo nao, no ũkore mwana nĩ aciarwo na ena tumor already ĩyambĩrĩirio na agĩciaragwo thĩinĩ wa ihĩndĩ, kana nĩ ũndũ ũgũka thutha-inĩ? Cancer ĩno ya mahĩndĩ nĩ ĩkoragwo nĩ ikoragwo ciĩ mĩthemba mĩingĩ mũno mũno. Na o cancer ta rĩu andũ anini, nĩ kũrĩ cancer iria imanyitaga ona ciana, ona mwana mũnini, ona nginya wa mwaka 1 no agĩe na cancer mũthemba fulani. Kuma mwaka 1 nginya mĩaka 10 nĩ harĩ cancer iria cinyitaga ciana icio. Kuma mĩaka 10 nginya 40 nĩ harĩ iria cikoragwo mũno mũno inyitaga andũ acio. Na kuma mwana mũnini nginya mĩaka 40, mũno mũno cancer iria inyitaga andũ nĩ ici tũrauga primary tumor, iria ciumaga kĩhumo nĩ ihĩndĩ-inĩ. Kuma mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ, cancer iria cinyitaga andũ mũno nĩ iria cikoragwo ciumĩte handũ hangĩ igacerera ihĩndĩ rĩu na ikambĩrĩria kũrĩrĩa. Okay, no agweta atĩ kwĩna mĩthemba ya cancers ĩtiganĩte ya mahĩndĩ. Nĩ cancers ta irĩkũ tũreke tũcimenye gũtũgweta, onakorwo hita rĩngĩ nĩ ũndũ wa mathaa no tũrĩmwo kũingĩra cancer o mũthemba o mũthemba, no nĩ tũrĩgĩa na ihinda rĩa gũthathaũra o mũthemba na thikũ yaguo. Rĩu ciana, mũndũ wĩna mĩaka 25 gũcoka na thĩ, cancer nyingĩ cinyitaga mahĩndĩ maya manene, mahĩndĩ ta rĩrĩ njohero, rĩrĩ mũthirimũ. He cancer haha ũguo hakuhĩ na iru ĩkoragwo ĩkuo mũno, ĩtagwo osteosarcoma. Osteosarcoma ĩnyitaga ihĩndĩ rĩrĩ rĩtagwo femur, rĩu nĩ hena rĩa mũthirimũ na nĩ harĩ rĩrĩ rĩngĩ rĩ haha igũrũ. Na cancer ĩyo nĩ tũmĩonaga mũno mũno kũrĩ andũ arĩa me mĩaka thĩ wa 25. Nĩ harĩ cancer ingĩ ingĩ tũciĩtaga chondrosarcoma. Ndiũĩ kana nĩ ũkũhota gũtamũka kĩu. Chondrosarcoma. Yes, yes. Onayo nĩ ĩnyitaga andũ arĩa mena mĩaka kuma 25 gũthiĩ nginya mĩaka 40. Kuma hau mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ rĩ, tiga icio tũrauga secondary cancer rĩ, na rĩtwa ritũ rĩa ũrigitani tũmĩtaga metastatic cancer. Nĩ harĩ cancer ĩngĩ ĩtagwo multiple myeloma. Multiple myeloma, ha? Ĩyo nayo nĩ ĩnyitaga andũ arĩa akũrakũrũ. Nayo nĩ ĩthiaga na ĩkarĩa mahĩndĩ maingĩ maingĩ maingĩ. Ĩyo ndĩnyitaga ihĩndĩ rĩmwe. Okay, koguo nĩ kĩretwo multiple tondũ nĩ mahĩndĩ maingĩ. Na ĩkũ affect mahĩndĩ hasa kana ĩkũthiĩ affect maybe bone marrow? Ĩthiĩ ĩka affect ihĩndĩ, na ihĩndĩ ũrĩa rĩkoragwo na nja nĩ rĩkoragwo rĩrigicĩirie, nĩ rĩkoragwo rĩrigicĩirie bone marrow, na bone marrow rĩ nĩyo ĩtũteithagĩrĩria gũthondeka thakame. Na hĩndĩ ĩrĩa wona ĩyo cancer ta ĩyo tũreta multiple myeloma, wona yaingĩra ihĩndĩ-inĩ, yaingĩra bone marrow-inĩ, nĩ ĩtũmaga mũndũ akagĩa na thĩna ona nginya wa kwaga thakame. Koguo rĩu ĩyo multiple myeloma mũno mũno ĩingĩraga bone marrow-inĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa wona yaingĩra hau, nĩ ĩthiaga na ĩgatũma ihĩndĩ rĩage hinya wa kũigana, na ũkona ona ihĩndĩ rĩu nĩ rĩraunĩka. He kĩũria ngũigĩire mũno kũmũrwo rĩrĩa ũratũmenyithirie nĩ ũgũka twaria ũhoro wĩgiĩ bone cancers kana cancer cia mahĩndĩ. Ihĩndĩ rĩo rĩene no rĩage gũkorwo tirio rĩambĩrĩria na tumor kana wĩimbo, na wĩimbo ũcio hihi ta rĩngĩ ndũrĩ na cancer, kana ona wacoka hihi ta rĩngĩ nĩ wa kũrakũra watuĩka atĩ rĩu nĩ wa develop cancer, nĩ yagĩa cancer, but thĩinĩ wa bone marrow gũkorwo atĩ hihi ta rĩngĩ nĩkuo gũkuma mũrimũ ũthiĩ ũtambe nginya ihĩndĩ-inĩ ũcũngĩrĩrie nĩguo ũrarehere ihĩndĩ thĩna. Kwĩ mũrimũ, kwĩ mĩrimũ ĩngĩ yumaga ona bone marrow-inĩ kana ĩkauma kũndũ kũngĩ na ĩgathiĩ na ĩkehanda ihĩndĩ-inĩ. Na ona mĩrimũ ona nginya thĩna wa thakame, ona ĩno ĩtagwo leukemia, nĩwona onayo nĩ ĩthiaga na ĩkaingĩra ona ihĩndĩ-inĩ, ĩgatũma ihĩndĩ rĩu rĩage rĩhũthe, na ũkona ona mũndũ nĩ arambĩrĩrio na agaturwo nĩ mahĩndĩ maingĩ, mahĩndĩ makaunĩka. Na kuma hau ona tigo cancer, nĩ gũthiĩ ona kwĩna infection kana ndwari ingĩ, mĩrimũ ĩngĩ ona bacteria ona TB nĩ ithiaga na ikaingĩra ihĩndĩ-inĩ na ikarehe thĩna ihĩndĩ-inĩ rĩu. Ndĩna ma nginya gũkinyagia hau wĩna kĩũria gĩaku, na kĩũria gĩaku harĩa ũngĩhota gũkĩrehe nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩona oro haha thĩinĩ wa SMS itũ 22488 hau ũguo thĩinĩ wa television yaku nĩ ũkoraga namba ĩyo, ona kana wagera kũrĩa kwa Instagram kũrĩa ndakũrĩa kwa ũrĩa ndagĩtarĩ, ona kana thĩinĩ wa Facebook, na makĩria mũguo nginya tũgĩcokera nĩgetha tũrore mĩthemba ĩtiganĩte ya mbica bone tumors oro ũndũ ũmwe na nginya mĩthemba ya cancer kana ũimbo wa mahĩndĩ no ũrĩ na cancer thĩinĩ. Tũgwĩka ũguo gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ, na noho ngũkũririkanĩria ũhoro wĩgiĩ kandi ya kuma Equity Bank ya Equimed Health Insurance Cover. Ndũgathiĩ haraya. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay cashless till number or taking a boda. ViewPay cashless itakusort. Tembelea ViewPay cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Njĩtagwo Karo wa Mwaura na niĩ nĩ niĩ ngũinĩire rwĩmbo rũu rwa ndĩ mũhotani, na no ũkĩhota gũkorwo ũkĩhotana mbara ciothe kũgerera gwĩkĩra rwĩmbo rũu rwĩta Skiza tune ya thimũ yaku, na no kaũndũ kahũthũ mũno. Oya thimũ yaku ngũtarĩrie, ũgwĩkĩra star 812 star 790 hash ũcoke ũtũme. Ngũririkanie, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. No wendete ũrĩa ũngĩ. Mwanake ũyũ waku nĩ mwega mũno. Prita na Karani kana Prita na Rishab. Rishab, thĩna yothe ndirĩ ndona mũndũ mwĩhokeku tawe. Karani na Rishab matiratũkinyithia thĩ. Mũbango wa Pirithi na Sharin wa kũnyamaria Prita nĩ ũkũgacĩra. Rishab, hihi Karani na Rishab nĩ mekumbũra ũma harĩ ũrĩ? Ndikũreka thũkĩrie Prita mũtũrĩre. Wĩrorere rũgano rũrũ rwa gũcanjamũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Kundali Bagia. Inoro TV, mũciĩ wa ibindi mwaki mwaki. Good afternoon. How are you today? I'm very fine. I'm going to Shabik Rad. How is it over there? We know you want to roll with the big boys. Ha ha! It does not take much. With 20 bob, play the Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Correctly predict 13 games to win 20 million bob. Enjoy big bonuses from 10 correct predictions. Place your Shabiki Jackpot Mbao bet today. Ni mbao tu. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Aya, nĩ twacokereria na tũgĩcokereria kahinda-inĩ gaka tũrũgamĩrĩirwo nĩ Equity Afya yo Caring Health Partner. No cokereria na ndagĩtarĩ ũrĩa twĩnake umĩte kũrĩa Equity Afya Medical Center ya Murang'a County kana Murang'a Town, etagwo Dr. Iregi. Tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ cancer cia mahĩndĩ. Ndagĩtarĩ, nĩ kahinda nĩgetha tũrore cancers iria ciĩna mahĩndĩ na iria citarĩ, ndariri nĩ irĩkũ, na tũthuthurie nĩgetha tũhote kũria ciũria nyingĩ ciĩ haha, nginya andũ arĩa maratũria tũhĩndĩ tũrĩa twĩimbagia ũguo twĩika, icio ciothe nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ona warĩkia gũtwerethera. Rĩu ũimbo wa mahĩndĩ nĩ tugire no ũkorwo wĩna cancer no ũkorwo ũtarĩ na cancer. Ũyũ ũtarĩ na cancer rĩ, mũno mũno nĩ ũimbo ũthiaga ũkaingĩra ihĩndĩ-inĩ, rĩmwe gĩgakorwo gĩta kĩmaĩ, kana rĩmwe igakorwo ci tissues kũu thĩinĩ wa ihĩndĩ na ĩgatũma ihĩndĩ rĩu rĩimbe. Nayo nayo nĩguo tugire na gĩthũngũ gĩtagwo benign tumor. Mũno mũno ici ũimbo ũyũ ũtarĩ na cancer ndũkoragwo wĩna ndariri, ona maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrahũra mbica nĩ ũndũ wa thĩna ũngĩ nĩguo ũthiaga ũkona hena ũimbo hau ihĩndĩ-inĩ. No kwĩ rĩmwe ũimbo ũcio ũngĩthiĩ na wambĩrĩrie kũrehe thĩna ũngĩkorwo nĩ ũraneneha makĩria, na rĩu hĩndĩ ĩyo kũneneha makĩria nĩguo wambagĩrĩria rĩu kũgĩa na ndariri, na ndariri icio mũno mũno nĩ ruo. No tauga ũimbo ũcio ndũngĩthiĩ tuĩka cancer, ũngĩthiĩ wĩrwo thĩna waku nĩ ĩno ĩtagwo benign tumor, ĩyo ndĩngĩtuĩka cancer. Na ĩyo angĩkorwo ndĩrakũhe ruo, ndĩrakũhe thĩna ũngĩ, ĩyo tũtiganaga nayo ũguo. Ũimbo ũyũ ũngĩ wĩna cancer either nĩ primary, ĩno tugire kĩhumo kĩayo nĩ ihĩndĩ-inĩ rĩu, kana nĩ ya kuma handũ hangĩ, ĩyo no nginya ĩrehe ndariri. Na ũkĩringithania na cancer ici iria ingĩ, ya mahĩndĩ mũno mũno no nginya kũhe ndariri. Na ndariri iria cancer ĩno ya mahĩndĩ ĩheanaga, wa mbere nĩ ruo. Na ruo rũrũ mũno mũno rũkaga ũtukũ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahorerete, ũkaigua ihĩndĩ rĩu nĩ rĩratura. Na mũno mũno cancer ici rĩ, cinyitaga mahĩndĩ gũkũ mĩico-inĩ ya ihĩndĩ, either haha njohero, either haha iru, ihĩndĩ rĩrĩ rĩtagwo femur na igũrũ, kana rĩrĩ rĩa kĩanda na rĩtagwo tibia, kana haha ũguo kĩanda-inĩ ihĩndĩ rĩrĩ rĩtagwo humerus, nĩ mathiaga na makagĩa thĩna ũcio wa cancer. Na ndariri ya mbere nĩ ruo, na ruo rũu rũkaga ũtukũ. Nĩguo. Ndariri ya kerĩ ĩrĩa tũkoragwo nayo, ĩrĩa mũndũ agĩaga nayo ena thĩna ũyũ, nĩ kũigua ihĩndĩ rĩu nĩ rĩraimba. Wahutia ũkaigua he handũ hena ũimbo, na ũimbo ũcio ndũrĩ nyama-inĩ. Ĩĩ, ũkaigua nĩ kĩndũ kĩũmũ. Ndariri ya gatatũ nĩ kũigua ũrugarĩ mũno mũno ũtukũ na gũthigina ũtukũ. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aikaikara rĩ, nĩ wonaga ona nĩ ambĩrĩria gũte kiro. Koguo ũngĩnyitithania maũndũ mau mothe ndauga rĩ, ũkaigua ruo ihĩndĩ-inĩ, ũkaigua ũkona nĩ haraimba, ũkaigua ũrugarĩ ũtukũ, ũkaigua ũgĩthigina, na ũkona nĩ wambĩrĩria gũte kiro, nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ na nĩgetha ũrorwo kana ihĩndĩ rĩu rĩna thĩna ũcio wa cancer. Aya, mbica iria ũgũtũkĩra nacio ndagĩtarĩ, ndiũĩ kana he kaũndũ ũngĩenda tũrore nĩgetha tũcoke twĩke investigations. Na ũgĩthiaga ndagĩtarĩ, twĩna kĩũria kĩega mũno. He mũndũ ũroria, "Hi Wambui and daktari, is there any relationship between bone cancer and arthritis? How can this bone cancer be prevented? Can it be can the affected or the infected bone be removed and be replaced?" Njoki kuma Aboni. Aha, aca arauga atia? O njokeria mĩtambo-inĩ, sorry, etagwo Mr Julius Muhoro kuma mwena wa Embakasi. Nĩ tũgũgĩcokia na mbere ũguo hihi tũgĩthiĩ na mbere hau. Ĩĩ, ndakaume mĩtambo-inĩ, wĩrorere, ndũkahutie remote ĩyo, kĩũria gĩaku nĩ tũgũgũcokeria. Nĩguo. Ĩĩ, koguo mbica ĩyo yuma hau ũguo mbere, ĩno ĩronania hena ũimbo guoko, na ũimbo ũyũ rĩ, ti wa kawaida, na ũimbo ũyũ nĩ kũ suspect no ũkorwo wĩna thĩna ũcio wa cancer. Ĩĩ, koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkuona mũndũ hana ũũ, ĩĩ, no nginya tũmũtware na twĩke ithimi iria tũgũtarĩria. Ĩĩ, koguo cancer mũno mũno yũkaga ĩna ũimbo ũyũ. Ĩĩ, na to guoko tu, tauga ona kũgũrũ, ĩĩ, no gũthiaga na gũkagĩa thĩna ũcio. Ĩĩ, ĩĩ, koguo mbica ĩyo ĩngĩ ĩronania ihĩndĩ rĩtemetwo ũguo na thoo. Ĩĩ, nĩ ngwendaga kuonania, kũmuonia ihĩndĩ ũrĩa rĩkoragwo rĩhana. Ĩĩ, nĩrĩo rĩrĩ. Ĩĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihĩndĩ rĩrĩa rĩega, no ũngĩrora rĩ, nĩ ũkuona he handũ haumĩrĩte haha ũguo. Ĩyo nĩ growth ĩ hau. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩrĩa nguona ihĩndĩ rĩna growth ta ĩyo rĩ, ona mbica-inĩ rĩ, ĩĩ, nĩ tũ suspectaga hena thĩna ũcio wa cancer. Ĩĩ, na rĩrĩ nĩ ihĩndĩ rĩngĩ onarĩo no rĩtinĩtio na rĩkonania thĩna ũcio wa cancer. Ona no ĩnyite ihĩndĩ, tuga no ĩnyite gũkũ igũrũ, no ĩnyite haha gatagatĩ, na no ĩnyite gũkũ thĩ. Na tugire cancer nĩ cells cirathiĩ cikambĩrĩria gũciarana makĩria ma ũrĩa ciagĩrĩire. Rĩu ihĩndĩ ta rĩrĩ ũguo, ici nĩ cells cia ihĩndĩ rĩrĩ, no nĩ iciaranĩte na igakĩra na ikauma ihĩndĩ-inĩ, na rĩu ihĩndĩ rĩrĩ, cells ici rĩ, nĩ ithiĩte nginya nyama-inĩ. Ĩĩ, koguo rĩu cancer ya ihĩndĩ ĩkoragwo ĩhana ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya, ngwĩciria rĩu ũguo hĩndĩ ĩrĩa watwĩra nĩ mũgwĩka investigation, hau nĩ mbica tuona ũhũrĩte. Nĩ harĩ njĩra ĩngĩ ya gũthuthuria? Nĩ harĩ njĩra tũhũthagĩra nĩgetha tũmenye kana nĩma nĩma tũraria twĩna cancer kana gũtirĩ. Na mbica ĩrĩa twambaga kũhũra ya mbere Nĩ mbica ĩtagwo x-ray. X-ray nĩ tũhũraga, na tũngĩona ĩna gathĩna rĩ, nĩ tũhũraga mbica ĩngĩ nĩgetha ĩtuonie wega, tondũ x-ray ndĩonanagia maũndũ mothe, no nĩ gũkwĩra ihĩndĩ rĩrĩ rĩna gathĩna. He mbica ĩngĩ ĩtagwo MRI kana magnetic resonance imaging, kana ũhote gũcokera ũguo. Magnetic resonance imaging. Yes. Yes. Rĩu ĩyo nayo nĩ yonanagia makĩria. To ihĩndĩ tu yonanagia, nĩ yonanagia ona nyama, nĩ yonanagia mĩkiha ya thakame, nĩ yonanagia nerves, nĩgetha tũkamenya kana thĩna ũcio nĩ ũkĩrĩte ihĩndĩ-inĩ. Kuma hau he mbica ĩngĩ ningĩ tũhũraga ĩtagwo PET kana PET scan. Ĩyo ona nĩ scanaga mwĩrĩ wothe na ĩgakwĩra kana hena ihĩndĩ ona rĩmwe rĩna thĩna ũcio wa cancer. Tuona twauma hau, tuona nĩma haha nĩ tũrona hena thĩna ũcio wa cancer, he gĩthimi kĩngĩ gĩtagwo biopsy. Na biopsy ĩthiaga tũkaruta kanyamũ kanini hĩndĩ-inĩ rĩu na tũgagatwara laboratory, gagathimwo, na kau nĩko gegũtwĩra nĩ cancer ya mũthemba ũrĩkũ tũradeal nayo. Tondũ tugire cancer nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno mũno mũno, tũtingĩhota gũcitarĩria ciothe haha. No rĩu gĩthimi kĩu kĩa biopsy rĩ, nĩ gĩtwĩraga. That's good. Haya, nĩ kahinda kega rĩu nĩgetha tũhote kwamũkĩra ciũria itiganĩte. Nĩ tuma na kĩũria kĩa hĩndĩ ĩrĩa tũkũragio kana ũhoro wa relationship ship ya bone cancer na arthritis, na kana hihi ta rĩngĩ no ĩhote gũtuĩka ya kũrigĩrĩrio, oro ũndũ ũmwe na kana ihĩndĩ rĩrĩa rĩratuĩka rĩa kũhutio no rĩrutwo. Kĩũria kĩu nguona kĩhanaine na kĩngĩ kĩ haha. Hi daktari, arthritis ya mahĩndĩ no ĩcũngĩrĩrie ĩtuĩke cancer? Gwĩciria ciũria icio nĩ similar. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Na arthritis gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩtuĩka cancer, tondũ arthritis ũrĩa ĩkaga nĩ karũa karĩa kagiragia ihĩndĩ rĩrĩ na rĩrĩ rĩngĩ cihutanie, kau gathiaga gagathira, na gathira thĩna ũrĩa ũkaga rĩu nĩ ruo mũndũ aiguaga, no ndĩngĩtuĩka cancer. Okay, haya, thank you. Hena kĩũria kĩngĩ, Njoki, kuma kũrũga mwena wa Mũgũga. Mtu akiumwa na ankle ya mguu, what can be the problem? Mũndũ hĩndĩ ĩrĩa araturwo, auga ankle nĩ thũng'wa. Na mũno mũno thĩna ũrĩa tuonaga thũng'wa-inĩ nĩ thĩna wa arthritis. Joint ĩyo nĩ ĩthiaga na ĩkagĩa na arthritis. Na no hagĩkoragwo hena ligaments ingĩ cikoragwo hau, onacio rĩmwe nĩ ithiaga na ikambĩrĩria kũrehe thĩna. Okay. Aya, hwaĩ-inĩ mwega, got a problem with my knees, kana ndĩna thĩna na maru makwa. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ handũ kana ndaikara thĩ gwa kahinda karaya, ruo rũkambĩrĩria nginya thĩinĩ wa maru makwa. Ndagĩtarĩ, nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩ thĩna? Ĩyo mũno mũno no ĩkorwo ĩ thĩna wa arthritis. Na ũndũ ũrĩa ngwenda mwĩroreri amenye wega, gũturwo nĩ mahĩndĩ ti cancer. Na nĩ ngwenda na nĩ ngũmũcokerera o rĩngĩ, thĩna wa cancer kana cancer cia mahĩndĩ nĩ ciũkaga na ndariri, na ndariri nĩ ruo, ũimbo, na ũkaigua kwĩna thĩna ũcio wa kũigua rugarĩ mũingĩ wa gũthigina mũno. Koguo maũndũ mau mokaga manyitanĩte ũguo. Okay. Haya, nĩ harĩ mũndũ kũrĩtie ũhoro wĩgiĩ tũnyamũ tũimbaga gũkũ ũguo tũkaimbĩrĩra tarĩ tũthũng'wa. Hangĩ ta rĩngĩ nĩ gũkora mũndũ haha ũguo, haha ũguo, haha hetagwo atĩa hau haha, ũgakora hihi ta rĩngĩ nĩ aimbĩrĩire kahĩndĩ, kana tũimbo tũkoragwo tu kũndũ gũtiganĩte, nginya maybe ta haha ũguo thutha wa gũtũ. Icio nacio hihi tũngĩciĩkĩra ha? Icio tũgũciĩkĩra gĩkundi-inĩ gĩkĩ tugire benign, ici itarĩ na cancer. Growth cia mahĩndĩ ici itarĩ na cancer. Na icio na lugha ya ũndagĩtarĩ tũciĩtaga exostosis. Okay. Aya, hayo mbũndĩ na cuma ya hip, no ruo ndĩraigua na gũkũ guo thutha na iru nginyagia haha ũguo hip-inĩ, ingĩka atĩa hihi? Ena cuma ya hip, gũcireketwo replacement. Ĩyo nĩ hip replacement. Na angĩkorwo nĩ araigua ruo nginya na gũkũ mũgongo, no ĩkorwo thĩna ũrauma hau ũguo joint-inĩ ĩyo yacenjirio. Kana ĩkorwo ĩrauma mũgongo. Ĩĩ, na nĩ wega athiĩ thibitarĩ na ahũrwo mbica nĩgetha cuma ĩyo yoneke kana nĩ ĩikarĩte ũrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ, na nĩ ekũhũrwo na mbica ya mũgongo nĩgetha kuoneke kana hena thĩna, tondũ ona nerves cia mũgongo nĩ ithiĩ ikahihinywo na ikarehe ruo nginya kũgũrũ. Okay. Ĩĩ. Twina kiuria kia DJ kuma Limuru, akauga atiriri, "Hai Inoro, niko na kidonda kwa miaka 10, daktari akasema shida iko kwa mifupa. Nimetumia dawa mingi sana mpaka nikafanyiwa washout." Nĩ mĩo ĩyo na siponi, please help. Ĩĩ, nĩ pole sana. Ngwĩciria thĩna ũcio waku nĩ ũikarĩte ihinda inene mũno, mwĩroreri. Ĩĩ, na kĩronda kĩu kĩngĩkorwo gĩikarĩte ihinda rĩu rĩothe, nĩ gĩthiaga onakĩo gĩkarutwo kanyama gagatwarwo laboratory, tondũ kwĩ ironda nyingĩ imwe cikoragwo ciikarĩte ihinda rĩu rĩothe, ikinyaga handũ igathiĩ na ikambĩrĩria kũgĩa na thĩna wa cancer. Ĩĩ, koguo no ndĩmwĩhoe ũthiĩ thibitarĩ na mwarie na ndagĩtarĩ waku na muone kana nĩ kwagĩrĩire kũrutwo kanyama kau, ĩĩ, nĩgetha gatwarwo laboratory. Ĩĩ, na ũtanoria kĩũria kĩu kĩngĩ, harĩ ũndũ ngwendaga kuga. Yes. Ũmenye mwĩroreri, we wĩ mũrwaru nĩ ũkoragwo na right yaku. Nĩ wega mũgaikara thĩ mũkaranĩria na ndagĩtarĩ waku, ĩĩ, na nĩgetha agagũtarĩria thĩna waku harĩa ũrĩ. Ndũgetĩkagĩre atĩ ũgũthiĩ thibitarĩ kwĩrwo ũgetĩkĩra. Nĩ wega mũkaranĩria na ndagĩtarĩ waku. Okay. Ĩĩ. Haya, nĩ hamwe na ũhoro wĩgiĩ kĩũria tũkũrĩtio kĩa rĩrĩ, bone fracture, mũndũ nĩ agĩa na bone fracture na yatigwo ũguo ĩtarĩ ndigite kahinda gatarĩ karaya, no icũngĩrĩrie mũndũ gũkorwo na cancer? Ah, ĩtarĩ ndigite kahinda karaya, thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo nĩ infection. Ĩĩ, nĩ ĩthiaga ĩkagĩa ihĩndĩ rĩu rĩkagĩa na infection, kĩndũ twĩtaga osteomyelitis. Ĩĩ, no ĩngĩikara mũno, kĩronda kĩu gĩikara ihinda inene rĩ, nĩguo rĩmwe kĩngĩthiĩ kĩrehe cancer. Ĩĩ, no mũno mũno ihĩndĩ rĩu rĩngĩikara rĩtarĩ rĩrigite na hena kĩronda mũno, nĩ infection kĩgĩaga, ĩyo osteomyelitis. Good. Aya, nĩ kahinda kangĩ kega rĩu ũguo nĩgetha ũhoro ũrĩa mwĩroreri tũkwĩrire wa gũkorwo atĩ nĩ tũkũhota gũkwerethera ũhoro wĩgiĩ Equity Afya kana Equimed Health Insurance Cover kuma kũrĩa kwa Equity Bank, nĩgetha tũkorwo tũgĩkũnengereria mohoro mega megiĩ kandi ĩno. Ĩno nĩ insurance ĩragũteithĩrĩria wa mbere kũrĩha bill ciaku ciothe cia thibitarĩ, irĩ cia outpatient ona kana inpatient. Ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ no ũkorwo hita rĩngĩ nĩ ũgũkomete thibitarĩ kana ndũgũkomete, motungata ma kuona ataaramu ta rĩu ũguo Dr. Wairegi, orthopedic surgeon, nĩ ũkũmona angĩkorwo nĩ specialist ũngĩ ũrenda kana mũtaaramu. Ĩgacoka ningĩ angĩkorwo nĩ toguo arauga atĩ gwĩ ithimi ũgũbatara gũthiĩ laboratory, ona kana hihi ta rĩngĩ ithimi ingĩ ũgũbatara gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩkwo thĩinĩ wa thibitarĩ, Equimed Health Insurance Cover nĩ ĩrakũrũgamĩrĩra maũndũ macio mothe. Na ta igue wĩ mũtumia, kuma hĩndĩ ĩrĩa wohanda gũikũrũka ũguo nginya ona hĩndĩ ĩrĩa ũraheo mwana, ona thutha wa kũheo mwana nĩ ũndũ wa njanjo cia mwana, macio mothe Equimed Health Insurance Cover nĩ ĩrakũrũgamĩrĩra. Angĩkorwo nĩwe mũndũ kĩũmbe, hĩndĩ ĩrĩa tũbataranagia ũkauga atĩ thutha wa mwaka ũgĩthira ona kana kahinda-inĩ ka mwaka ũcio ũmwe, nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere na gũkorwo ngĩkwo kĩndũ gĩgwĩtwo annual general wellness check-up, kandi ĩno ya Equimed Health Insurance Cover nĩ ĩkũrũgamagĩrĩra. Na ta thikĩrĩria ningĩ mabata mayo: ndũrabatara medical check-up oro yothe, nĩ ũraheo wĩna ũkũrũ wa kuma mĩaka 18 nginya mĩaka 74, mwana waku wĩ thĩ wa mĩaka 25, angĩkorwo hihi wĩna kandi ĩno no arigitwo na kandi yaku. Ona ningĩ cover ĩno ĩgatwarana na mabata maku. Na kĩndũ gĩa bata mũno makĩria kĩrĩa gĩtũmaga andũ metigĩre kũrĩha insurance nĩ kwaga mbeca kĩmumu ciothe oro hamwe. No rĩu thĩinĩ wa Equity Bank ũrathiĩ magakũhe kĩndũ kĩretwo insurance premium financing. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũkaheo mbeca ũkarĩhĩrwo kandi ĩno ya Equimed Health Insurance Cover, we ũgathiaga na mbere na kũrigitwo ũkĩrĩhaga mbeca icio kahora oro kahora oro kahora. Hihi ta rĩngĩ he mũndũ wĩ hau ũguo, nginya nĩ nguonete ciũria thĩinĩ wa SMS ũroria kandi ĩno ingĩmĩona atĩa, ona kana nĩ ũndũ wa gũtarĩria ũhoro makĩria, hũra namba ĩno ya thimũ 0763 000 000, 0763 000 000. Nao insurance officers, ũngĩingĩra thĩinĩ wa Equity Bank ĩ hakuhĩ nawe oro yothe, nĩ meharĩirie nĩgetha mahote gũkũhe ũhoro makĩria wĩgemaine na Equimed Health Insurance Cover kuma Equity Bank. Tũgũcoka gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ oro rĩu, tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia ciũria ciaku ũhoro wĩgĩmainie na bone cancer. Ndũgathiĩ haraya. Tũmahatha tũu Pragi akuĩte, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩherithĩka mũno. Rĩrĩa merirĩria ma thũ mahĩtana na iroto cia ngoro. No nginya ndĩrĩhĩrie. Abishek mehere eterera wone ũrĩa ngũgũtwarithia. Gũtirĩ mĩkuru mĩnene kwa mwendwa. Niĩ rĩu ndĩrenda bamĩrĩ yakwa. Pragia na Kiara no nginya manjokerere. Nĩ ũrata mũrũmu ũcacĩtio nĩ wendo. We nĩwe ngoragwo nyendete mũno. Niĩ ndĩ na ngũtũra ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe. Nĩ rũgano rwa ngahĩha cia wendo. Tiga. Kumkum Bagia o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inoro TV. This week's hot games on Shabiki.com. Play on your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Nĩ gũcokereria tũracokereria twĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũthia kahinda-inĩ gaka twĩna Dr. Iregi kuma Equity Afya Medical Center ya Murang'a Town Murang'a County. Tũrathoma ũhoro wĩgiĩ bone cancers ona kana cancer cia mahĩndĩ na nĩ kahinda kega nĩgetha tũhote gũcokia kĩũria gĩaku. Aya ndagĩtarĩ, mbere ya ũguo tũthiĩte rĩ, he mbica tuma nacio ũgũtwĩrĩte nĩ ũkũrĩkĩrĩria gũtwerethera ũhoro wacio. Ndũkĩreke tũhinyie kau. Thank you. Gacigo kau. Mũndũ agĩthiĩ mũgũnda githĩ ndiguaga atũmagĩrwo mũgũnda na mabuti. No nginya na rwere. No nginya arĩkie mabuti. Nĩguo. Rĩu ĩno nĩ mbica ĩngĩ twĩnayo haha ya kuonania, ĩno nĩ ĩronania wega ihĩndĩ. Rĩrĩ nĩ ihĩndĩ rĩa mũthirimo rĩrĩa twaugire rĩtagwo rĩrĩ rĩa kĩerũ rĩa mũthirimo. Rĩa mũthirimo tibia. Thank you. Na wĩ mũrutwo mwega. Nĩguo, thank you. Rĩrĩ rĩrĩa rĩtagwo tibia. Na ũngĩrora nja wa ihĩndĩ rĩu rĩ, hena kĩndũ gĩkũrĩrĩire. Rĩu cancer ya ihĩndĩ rĩu ĩkoragwo ĩhana ũguo. Koguo cancer ti atĩ nĩ kĩndũ gĩtonekaga, cancer nĩ kĩndũ kĩonekaga mũno mũno ya ihĩndĩ. Kwĩ kĩũria kĩngĩ ndagĩtarĩ ũgĩthiĩ mbica ĩyo hau rĩu tũrĩ. Cancer no ĩyumĩrie but yage kũimba, no ĩ thĩinĩ. Nĩ kwĩyumĩria no mũno mũno kwa ihĩndĩ nĩ ũrĩa ihĩndĩ rĩkoragwo rĩnyitanĩte rĩ. Mũno mũno kũgĩa na cancer ya ihĩndĩ nĩ yambagĩrĩria gũtindĩka ihĩndĩ rĩu na ĩkaheana ndariri icio cia ruo. Okay. Tũthiĩ harĩ mbica ĩyo. Ĩno nayo nĩ mbica ĩrĩa ĩtagwo x-ray, na rĩrĩ narĩo nĩ ihĩndĩ rĩa haha ũguo, nĩ ihĩndĩ rĩa haha kĩanda-inĩ, na ihĩndĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩtagwo humerus. Ũngĩrora haha ũguo nĩ ũrona hena kaũndũ ihĩndĩ-inĩ rĩrĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkũhũra mbica ĩno rĩ, wone hena kaũndũ haha ũguo rĩ, nĩ twambagĩrĩria kuona ĩno no ĩkorwo ĩ cancer. Koguo cancer x-ray-inĩ ĩkoragwo rĩu ĩhana ũguo. Koguo no tuone mbica ĩyo ĩngĩ. Ĩno nayo nĩ mbica ĩno twĩtaga MRI. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twahũra mbica ya x-ray tuona hena kaũndũ nĩ tũhũraga mbica ĩngĩ ĩtagwo MRI. Ĩno nayo nĩ tuonagia wega. Ũguo rĩrĩ narĩo nĩ ihĩndĩ rĩa rĩtagwo femur. Haha ũguo hena thĩna, na thĩna ũyũ nĩguo cancer. Ũguo cancer ya ihĩndĩ ĩkoragwo rĩu ĩhana ũguo. Koguo mwĩroreri nĩ ũrona cancer ĩno ĩngĩmenyeka tene nĩ kĩndũ tũkaga na tũkaruta, na no tũgũgĩtarĩria ũrĩa tũgĩthondekaga thĩna ũcio. Mbica ĩno nĩ mbica ya scan ĩrĩa twĩnayo gũkũ bũrũri-inĩ ĩtagwo PET scan. Na PET scan ĩhũraga mwĩrĩ wothe. Hangĩkorwo hena handũ hena thĩna wa cancer nĩ kuonania yonanagia. Ĩmakaga atĩa PET scan? He ndawa ĩkagĩrwo mũkiha-inĩ ĩgathiũrũrũka no ĩthiaga ĩkamaka harĩa hena cancer. Koguo rĩu mbica ĩno rĩ, angĩkorwo he ihĩndĩ rĩna cancer nĩ ĩthiaga na ĩkonania. Na ta rĩu kũringana na Tũngĩoya mbica ta ĩno, ĩĩ, nĩ ũkuona mahĩndĩ maya nĩ mega, no rĩu wona wakinya haha rĩ, ũkona hena tũmaũndũ. Ũguo nĩ kuonania ihĩndĩ rĩrĩ ta haha ũguo rĩ, hena thĩna ũcio wa cancer. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ mbica, nĩ scan twĩ nayo gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩĩ, kwĩna thibitarĩ cigana ũna menacio. Ĩĩ, na nĩ ĩtũteithĩtie mũno. Ĩĩ. Ngwĩciria nĩgetha tũhote kũhinyia gĩcigo gitũ, reke twambe tũrigite bone cancers na bone tumors. Ĩĩ. Ici tumors iria citarĩ cancerous rĩ, tugire rĩmwe cihe hĩndĩ citonanagia ndariri. Ĩngĩkorwo ndĩragũthumbũra, ona twahũra mbica tuone hena thĩna ũcio, tũtitindaga tũkĩmĩthondeka. Tũmĩthondekaga hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩria kũrehe ndariri, na mũno mũno nĩ ndariri cia gũkorwo mũndũ nĩ araigua ruo. No kwĩ rĩmwe ihĩndĩ rĩthiaga na rĩkahũtha handũ hau ũguo hena tumor ĩyo, na rĩgatuĩka nĩ rĩaunĩka. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũingĩra tũgeka operation, tũkaruta hau ũguo hena tumor ĩyo, na nĩ twĩkagĩra kĩndũ gĩtagwo bone graft. Ĩĩ, bone graft no ĩkorwo yumĩte mwĩrĩ-inĩ, tũkaruta ihĩndĩ handũ hamwe, tũgathiĩ tũgathinga mwanya ũcio hau twaruta tumor ĩyo, ĩĩ, kana tũgekĩra ĩngĩ artificial. Ĩĩ. Ĩngĩkorwo ĩna cancer rĩ, na nĩ tweka, nĩ twathima ithimi citũ na nĩ tuona nĩ cancer rĩ, nĩ tũroraga cancer ĩyo ĩkinyĩte stage ĩrĩkũ. Ĩngĩkorwo ĩ stage ya mbere kana ya kerĩ, ũguo nĩ kuga atĩ ndumĩte ihĩndĩ-inĩ rĩ, ĩrĩ o hau rĩ, nĩ tũthiaga tũkaruta cancer ĩyo. Ta mbica ĩyo ngũkuonetie hau, cancer ĩyo ndumĩte ihĩndĩ-inĩ. Ĩĩ, wona twaruta cancer ĩyo rĩ, nĩ tũthondekaga na njĩra ĩngĩ. Wona tweka surgery, nĩ tũtũmaga mũndũ na akaheo ndawa cia chemotherapy. Cia chemotherapy nĩ ndawa mũndũ athiaga agathecwo, na nĩ ithiaga session cigana ũna kũringana nĩ cancer ya mũthemba ũrĩkũ. Koguo mwĩroreri no nyende kũmwĩra, hĩndĩ ĩrĩa wekwo operation werwo wĩna cancer, no nginya ũrũmĩrĩre session icio cia chemotherapy, tondũ chemotherapy ĩyo, ndawa ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa operation yekwo, he tũ cells twa cancer rĩmwe tũtigagwo hau ũguo, kana tũgakorwo tumĩte hau tũgathama tũgathiĩ handũ hangĩ. Ũguo ndawa ĩyo ya chemotherapy nĩ ĩteithagĩrĩria kũraga cells icio ciĩna cancer. Ĩĩ, koguo mũndũ ndagatigithĩrie auge atĩ tondũ nĩ operation nĩ ũguo. Ĩĩ. Na kuma hau hena ũndũ ũngĩ twĩkaga, treatment ĩyo ĩngĩ nĩ ĩtagwo radiotherapy. Radiotherapy nĩ gũcinwo. Ĩĩ, nayo ĩyo nayo nĩ tũthondekaga cancer iria citathiĩte mũno ciĩ handũ hamwe. Ĩĩ. No rĩu cancer ĩngĩkorwo ĩthiĩte mũno na nĩ ĩrĩte nyama na mĩkiha ya thakame ĩrĩa ĩ hau rĩ, ũrĩa twĩkaga, okorwo nĩ kũgũrũ, nĩ tũgĩtinagia kũgũrũ kũu, tũkeheria mwena ũcio wĩna cancer. Ĩĩ. Nĩ wĩkaega, nĩ wateithia gũcokia ciũria nyingĩ mũno. Tũtana ehera, tũrie kĩũria kĩa mũthia kĩa ng'endo kauga atĩrĩrĩ: "Ask daktari whether osteoporosis is a type of cancer. About 4 months ago, ciara ciakwa cierĩ ciambĩrĩirie kũimba na ngĩambĩrĩria kũigua ndĩ mũhiũ mũno mwĩrĩ-inĩ, ũrĩa kuga ũhoro wa fever, na ndĩ wa mĩaka 65. Ngarigwo no ĩkorwo ndagĩtarĩ araria mũthenya wa ũmũthĩ." Mwĩroreri witũ no nyende athiĩ thibitarĩ ahũrwo mbica. Okorwo hena mahĩndĩ arona makĩimba, nĩ wega mahũrwo mbica, na nĩgetha ona kwambĩrĩria na mbica ya x-ray, ĩĩ, nĩgetha moneke kana no makorwo mena thĩna ũcio wa cancer. Ĩĩ. Asante. Nĩ gakinya kahinda kangĩ kega karĩa twamũkagĩra ũhoro wĩgiĩ ũtaro witũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, kana ĩrĩa twĩtaga health tip itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kansa ya mahĩndĩ: wa mbere, ĩkĩrĩra kũrĩa irio ciĩna vitamin C, tondũ nĩ igũteithia kũrigĩrĩria bone cancer. Wa kerĩ, nĩ wega gũthiĩ kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ ũngĩigua ruo kana wone gũkũra kwa mahĩndĩ gũtarĩ gũkinyanĩru mahĩndĩ-inĩ maku. Kansa cia mahĩndĩ nĩ irigitĩkaga ingĩmenyeka tene. Ũtatiga ndakora nona.